Josephine Waithera Kahũra, cũcũ wa mĩaka 104, nĩwe ũtũmĩte andũ a bamĩrĩ yake hamwe na arata magomane gwake mũciĩ-inĩ mwena wa Mastima Elbagon makĩmũkũngũĩra nĩ ũndũ wa gũkinyia mĩaka 104. Nĩ ena mĩaka 104, na nĩkĩo gĩatũma tũramũtũgĩria mũno ona tũgakenera mũthenya wa ũmũthĩ wa birthday yake nĩ ũndũ ũrĩa twĩkĩire. Nĩ atũrathimithĩtie na tũkona maũndũ mega. Ona thengia wa cũcũ Josephine gũkorwo atekũhota kwĩyaria, gĩkeno gĩake gĩtirahithĩka. Mũriũ wake Peter Kamau ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 83 akiuga mĩrĩre mĩega ya irio cia kĩndũire na kwaga haranio na andũ angĩ nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte aikare mĩaka mĩingĩ atekũgio nĩ mwĩrĩ. Nĩ mũtumia ũtarĩ ngũĩ na mũndũ na ndarĩ inegene na mũndũ, nĩ tũmwendete ona nginya ciana ciake harĩa itigĩte ciana acigĩte ikendana na arĩa angĩ othe. Nĩ atindaga agĩtwĩra Njeri, niĩ ndĩrenda wendo ũrĩa ona baba wanyu augaga, mũikare mwendanĩte, mwĩ ciana ici tũketwo nĩ Mwathani, hetwo nĩ Mwathani, twendane ta ũrĩa wĩyendete, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Bibilia yugĩte, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Rĩu wendo ũcio ithuĩ nĩguo tũkoragwo twĩ naguo na mami, na mami nĩkĩo wonete, tondũ nake nĩ mwendi Ngai na kũina ndangĩkoma atekũina, aroinaga biũ biũ. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkenereirwo nĩ tũcũcũ twake hamwe na tũcũkũrũ, makiuga nĩ mathomete maingĩ kuma kũrĩ cũcũ wao. Ũndũ ũrĩa ndĩthomete na cũcũ, cũcũ ũndũ wa mbere nĩ mũndũ wendete Ngai mũno, ũndũ wa kerĩ nĩ endete thayũ mũno, na nĩ endete andũ maikare me ũrũmwe, na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ cũcũ nĩ endete ũrũmwe mũno. Cũcũ ndakoragwo na stress tondũ mũndũ wothe ũinaga, cũcũ nĩ mũndũ wa rwĩmbo, na mũndũ wa rwĩmbo ti mũndũ wa stress, koguo ndakoragwo na stress. Na rĩu tondũ nani nĩ nyinaga, nĩ ndĩrehoka atĩ mĩaka nĩ ngũikara mĩingĩ oro naniĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ kũrũmbũyagia akũrũ handũ ha kũmatiganagĩria rĩrĩa meremwo kumana na ũkũrũ. Nĩ changamoto mũno nginya kũrĩ ithuĩ aikari itũra rĩrĩ, atĩ mũndũ mũciari akinya mĩaka ĩyo athiĩ takũrĩrĩra mũno, tũkagĩaga na ndagĩka ya kũmũrora na mathaa ma gũikarania nake wega na kũmuonia wendo mũnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mastima Elbagon, Moro, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.